Mũini Grace Mwai na ũrĩa nĩ mwendwa na mũtumia wa Hiram Kamuhunjia nĩ akũngũĩire ndeto cia magegania mũno, ndeto iria arauga atĩ ndarerĩgĩrĩire, ndaroĩ atĩ nĩ gũgũthiĩ ũũ, na nginya onake Hiram Kamuhunjia nĩ amũteithĩtie gũkũngũĩra ndeto ici. Grace Mwai mena Hiram nĩ makorirwo makĩina rwĩmbo me hamwe, their first song together about 4 months ago, rwĩmbo rũrĩa marekereirie na magĩkorwo makĩonio wendo wa mwanya mũno nĩ mafans ao, rũrĩa rũgwĩtwo amũkĩra ngatho. It was a wonderful song, the video too was amazing, their outfits kwanza nĩcio cia trendire mũno, nĩ ciakenirie andũ mũno, their matching outfits. Na 4 months later rwĩmbo rũrũ Grace Mwai akiumbũra nĩ rwakorwo rũkĩhit 1 million views, ũndũ ũrĩa ũkenetie na ũkagegia Grace Mwai na Hiram Kamuhunjia mũno. They never saw this coming, marauga makĩrekereria rwĩmbo rũrũ, they never expected atĩ rũgũthiĩ rũkinye 1 million views, na Grace Mwai akĩrekereria ndeto ici na nginya agakorwo agĩshare screenshot ya kuonania nĩma the song has hit 1 million views, na oho gũcokeria mafans supporters ao othe ngatho, akiuga I had to screenshot this one, amũkĩra ngatho hit 1 million views. We had not even imagined this would happen. God, I truly know that your plans can never be thwarted. Thank you for your favor upon this ministry, for the many testimonies. We are humbled. Thank you, our great supporters. May you not be hidden anymore. May God do his great work through you. Kamuhunjia see God. Na agacoka agashare screenshot ya rwĩmbo rũrũ rũrĩa rũgwĩtwo amũkĩra ngatho by Grace Mwai and Hiram Maina, and you can see here 1 million views na rwarekereirio 4 months ago. Wow, ũyũ ti ũndũ mũnini, 1 million views is not something small. Na Grace Mwai akauga na akaumbũra ma when they released this song they had not imagined ati it would get to this point, it would go this far, ikinyie 1 million views, na magacokeria Ngai ngatho cia mwanya mũno, na mafans ao nĩguo meyumĩrĩtie gũsupport na gũkenerera rwĩmbo rũrũ na oho kũnyitĩrĩra ũini wao. Na ona just recently nĩ mararekereirie rwĩmbo rũngĩ me hamwe, their second song together, na onaruo no rũthiĩte o wega, mafans ao matina maconora, na mafans ao nao nĩ meyumĩrĩtie gũkũngũĩra na gũkenanĩra na Grace Mwai na Hiram Kamuhunjia, na oho kũmera this song deserved the 1 million views. I am Mr. Kamau akiuga I listen to this song on YouTube every day. Kuina nĩ kũhoya keri. Dan Kimani Music akiuga congratulations. Nancy Ndung'u akiuga well done. Rwĩmbo rũrũ rũrakĩndathima biũ. Onake Hiram Kamuhunjia took to the comment section, onake gũkenanĩra na Grace Mwai akiuga we glorify God for this far, nĩma Ngai amũkĩra ngatho. Onake Grace Macharia, this song is really powerful. Magi Mũkami akaumbũra akiuga ma it is her ringtone, akiuga it's my ringtone, I can't get enough of it, especially when I'm in the bathroom taking shower. Onake Chris Mwangi akiuga I must say congratulations, you are blessed, million views are your portion from now henceforth. Kila song itakuwa ina hit 1 million views before the end of the year, amen. Onake Ann Wanjiru akauga always singing in my head, my daughter did a challenge, tutume wapi. Jerry Comfort akauga wow, congratulations and many more wins ahead. Ona ithuĩ tukamendithĩria all the best in their new song, na congratulations kũrĩo in their song amũkĩra ngatho, which now is at 1 million views, na tukamendithĩria even more views on the way forward. Congratulations Kamuhunjia na Grace Mwai. And make sure you never miss an update. Subscribe now for the latest Kikuyu celebrity news.